Umuthi mathaini ma kiroko mubunge wa Starehe Charles Njagua akinyio igoti ria milimani kuma ceceni ya borithi ya Kireresho kuria araire thutha wake guikio ngono muthenya wa ira gikuruhanio na mahitia ma gucogera ngui. Njokanirio ya mĩario igoti-inĩ kuria mwena wa thitango wikiri ihoya ria Njagua thie na mbere na kuhingirwo thikũ 14 niguo marĩkĩrĩria gũtabania ũthuthuria makiria guku nake wakiri wake Dan Kach akihoya Njagua arekererio kuona atĩ aranyitirwo arĩ wĩra-inĩ wake bunge-inĩ. The burden to convince this court is on the prosecution, and it is on a balance of probabilities. The respondent represents a constituency and the right to legal to representation by their MP. Your Honor, these rights should be looked at in view of the general wider public. Maya magithiaga na mbere Minister ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i ni arutire mukana atongoria makoretwo makiruta ndumiriri cia gucogera ngui akiuga mĩario ya Njagua ni ya kuhukia wĩiguano wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Na kwa mwena wa Nyamakima onjoria matabania mũrũrũngano magĩkũmithia gũikio ngono kwa Njagua na magakindĩra atĩ no nginyagia raia a mabũrũri mangĩ arĩa monjorithagĩria gũkũ bũrũri-inĩ mahamũrithio. Rĩu Njagua egweterera nginyagia mũthenya wa rũciũ nĩguo kũmenya kana ihoya rĩake rĩa kũrekererio na bodi nĩ rĩgetĩkĩrĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũra-inĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.